Sekta ya jua kari nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa mehokaga wĩra ũyũ harĩ kũmatha ũboco wao wa o mũthenya, ĩndĩ kumana na wagi wa mawĩra na kwambatĩra kwa thogora wa indo iria mahũthagĩra maya kũrwo nĩ mawĩra mao. Kũringana na onjoria aya, ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, mathogora ma indo itiganĩte makoretwo makĩambatĩra na imwe thogora wambatĩrĩte maita merĩ. Indo ta cia fiber mbere-inĩ tũragũraga mbei njega tondũ ta kĩbũyũ gĩa 5 liters ndĩrendagĩrio 25, no rĩu kĩrongereirwo o rĩmwe na kĩrakinya 3,000, na rĩu ũcio nĩ thogora ũmwe ũhĩicĩte na mbei nene mũno. Thĩna ũyũ nĩ ũtũmĩte customer more makiuga nĩ mararĩhio goro na biacara ciao igacoka thĩ. Rĩu customer nondo aingĩ makoragwo moĩ mbei ya cuma iria twendagia rĩ, woka wa mũgwetera akona ta kora mũrũgĩrĩra akarakara rĩmwe na nĩ marabĩtania na makanika nondo ngari ĩkũbũranĩtio rĩngĩ wakora nĩ kĩndũ ta alternator tũgũraga 3,000 ũrathiĩ wakora nĩ 45, kĩndũ ta starter tũgũraga 3,000 ũrakora nĩ 35. Onjoria aya magiritanĩtie kwambatĩra kwa mathogora maya na kuongereka kwa magoti harĩ indo iria matũmagĩra mawĩra-inĩ mao, amu nyingĩ ciacio ciumaga mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũngĩtua kũrora twathi kũgũra indo icio, endia acio marauga atĩ igoti nĩ marachanjwo inene mũno nĩ thirikari, na tũgagĩkĩona thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtũrorera ũhoro wa biacara thĩinĩ wa SME, tũndiraga na tũnyamũ tũrĩa tũrathi kũgũra tũgoka kũ innovate. Maugĩte kampeni ya thirikari harĩ kũria mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie kothi cia moko yahota kwaga gũciara matunda, thĩna ũyũ ũngĩaga kũmũrĩkwo na njĩra njega, amu sekta ya jua kari nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ. Mawĩra maya nĩmo mategemeirwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya ta jua kari. Mawĩra maya ti ta kũrĩma mbembe kana mboco, mawĩra maya nĩ cuma tũndiraga nacio, na cuma ciathiĩ igũrũ mũtũrĩre ũgathiĩ igũrũ, nginya mũrĩmi no egũkorwo akĩona tondũ wheelbarrow ĩrauma jua kari na ĩthondeketwo na cuma. Mangĩtũhĩicĩria nyamũ icio na ithuĩ tũkona mathĩna. Amwe ya onjoria aya kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mathondekagĩra andũ ngari nĩ marĩkĩtie kũhinga mawĩra mao, kuona ene ngari no marakaya nĩ thogora kwambatĩra, rĩu mawĩra mao magĩthinĩkana. Marauga matirĩ na mbeca na matiracoka rĩngĩ, kana ũgekĩra na thirĩ. Andũ arĩa nyandĩkĩte kwendia cuma ona kanyibĩtie ndĩna andũ makĩria ma 6 na rĩu ndigarĩrwo andũ 2. Rĩu ũkona bandũ na 2 no kandirang'ang'ana kũrĩba, rĩu ũkora nginya mbeca iria imarĩbaga kandiracoka mũbuko. Rĩu nĩ ũndũ ũratũma kĩna tũngĩboya thirikari ĩtiguĩre tha mwena ũcio wa cuma. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũmũrĩka werũ mathogora maya nĩguo kũhonokia biacara ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.